Rũhonge rwa NTSA nĩ rwanĩrĩire wongerereku wa barabara gũthũka na mitino kuongerereka, makiuga athii a maguru na atwarithia a boda nĩo kaingĩ makuruhanagio na mitino ĩno. Barabara ya kuuma Mombatha gũthiĩ Maraba ĩrĩa yũĩkaine mũno ta Northern Corridor ĩrĩ na icigo cia mũigana wa kilomita 391 iria ingĩcũngĩrĩria mitino. Gũkũ Nairobi, icigo cia kilomita 52 nicio ikumũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩria mitino. Icigo ici nĩciongererekete mũno kuma mwaka wa 2013 ũrĩa warĩ na icigo 166. Gĩtũmi kĩnene kĩa icigo ici kuongerereka arĩ kuongerereka kwa mũingĩ, gũthũka gwa barabara cia kugerwo na maguru na gũtwarithĩrio boda na ũhũthĩri mũru wa barabara. Kuringana na riboti ya NTSA, mitino ĩno no ĩthirathire na mĩoyo ya andũ kũhonokio barabara-inĩ cingĩthondekwo na thibitarĩ nyingĩ cia kwa hakuhĩ na barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.